ringi njuru ugekira waya ringi oru ukahea nyumba kagea thina haya riu kuna project iroka Kirinyaga ya shilingi milioni 220 ya gutigirira uhoro wigi network ya thitima ne ya gacira makiria taru ne gwekirwo itinge ngiri 21 cia thitima power substations ni guthondekwo wega na miti gucehwo ni miti ne tuma thitima ciure ira ifaraini no gwa rucio ne ra mwego oroka ukurutwo ni Kenya Power nigetha Kirinyaga kugie kiria no ni mamba marererwo atiriri ha ni munene wa thitima goko Mount Kenya etagwo Mutegi Mbaya na kondagia namba ciake ndakena ngetha thitima ciora tukamwiraga Mutegi Mbaya andika hau Mutegi Mbaya niwe Kenya Power Mount Kenya Regional Manager Mutegi Mbaya arerire andu na to Kirinyaga tu ugithondekerwo thitima etha mundu qualified wa wira ucio correct ti mundu o wothe na arakira andu muteithiririe Kenya Power kurwa na aici ama transformer awa ya cia thitima tondu maiyari nimo matumaga tukagĩa sokerugano ruru Kamau page 5 nira tuma njigwe ndina riri ndina itagwatia ngoro yakwa ni nyina ngoro yakwa ni nyina mu niki tondu ri Kamau gatheti no yandike atiriri ati thirikari ino itu andu arĩa marutaga wĩra gwa thirikari ri ni Gikuyu Githeri na Kalenjin ati tondu county ici hari andu 10 arĩa mandĩkĩtwo gwa thirikari ri andu atatu ni itha mu Gikuyu kana mu Kalenjin thini wa thirikari ona ndaigua tamanyiha kurigana nie tondu riri agikora cio ni andu arĩa mandĩkĩtwo ni thirikari ri uyu woka na rugano ruru ri ni agioka na rugano rungi rwa riri na waria matari andike ri ni igana percentage ya iko ni igana aria mejera ri ni igana aria me moshari ri ni igana tondu namba ici translate to the actual population ya andu acoke atwire atiriri ona aria marorora uko street ni ri ni igana aria maragieka atwire ni gwa Gikuyu ri ni agikuyu igana matari wira nigetha andike rugano rwa kuga ati Gikuyu ni kio kiingi thini wa kiria arafu ri umenya ni kurera gwatiriri umenye ni gukoretwo gukirumano gukerwa atiriri ati andu iko mathurire thirikari na matire na mawira mahetwo ni thirikari riu ningi maheo ri ni kiria ati ni ithuo turafevwo na nirienda kuga na nirienda ni uhoro wa ukabira ni ndikuria waimire no nyo mwarehire kai wakirehirwo no unaona herito te itiza Kikuyu tajira mundu wa kabira tari no agiuga atia ukithoma tajuga ndu moyo kona ndu Kalenjin urore headline ino rakwira atia iranjira mene Gikuyu na mene Kalenjin ati ni watheri mandikitwo thirikari ni niguo headline ino iranjira na ni ngwaria ndeto ria ciri I'm very sober headline ino ngimithoma Njoroge iranjira atiriri andu a ruriri ruru na ruriri ruru mangeithia ndimakirire to ni waingi aikodri wa ruriri one no na ni kamera atiriri aria maraumire no horo uyu cokai ohoi mutwire atiriri na aria matari andike ri ni aingi ni kukwina ruriri runene rutari andike ni amarakaya muno Njoroge Agikuyu tuko 8.2 million kuringana na uria turiga gutaro 2019 which is 22% of the total population na dona tari guthira rurire ni rurahuka twagirwo ko tugithakira milioni 10 na kindu turi andu 8.2 million riu ri kwi andu angidona hane andu ngiri 20 their population is 20,000 kogo no ngenegera omwe vis-a-vis the percentage ateru ne todo wa etago regional agake regional and ethnic balance rio katiba ado me milioni nyanya na ado me ngiri magana mana haha ndirona ri kana ado me ngiri magana matatu ri riu uhinyiriria ya milioni nyanya nigetha ukenia ngiri magana matatu ugea 8.2 million na we ado ngiri magana matatu urore percentage guku kwagi ukona ngiri imwe no igana tau no na ando ametagwo Somali ndona ni ando milioni 2 na ngiri magana 7 uguo ni kuga atiriri Somalis makiandikwo ana agiko magiro kwandikwo 16 kuringana na population na balance koguo mwandiki cokoho utwire mathina ona mamu Gikuyu utwire njera ni Gikuyu kiingi kana ni Kalenjin kana ni kabira icio aingi utwire thibitari andu makomete ku kana ni aingi kana ni wanini utwire matari andike ni wanini utwire matari marona mawira na mathomete ni ari kwa ingi ucoke utucokie thutha muno
mwandiki na gitio utucokie thutha muno mwandiki na gitio hindi ya emergency bururi-ini uyu tutigicoka ku aturirikanie uhoro ucio wa ruo ruria andu marire na ni amathinirio muno Njoroge ndirama ni amathinirio muno niwe Njoroge Mugikuyu ndakuhagiriria reri kilomita igana rimwe Morogo mu interior do we need to have an honest conversation? Yes. Inafata. Na ti ukabira ndeto ni ciari uria cire tondu riu sorete no ri gutuma riu ndurire ici ciere cianjia gwika atia kuhurwo tuthi page 23 turiki na ti ukabira o ringi ndacokera ni uria kaniti andikite na ndeyurio nikio ndakwira atiri tuhutie rugano ruu turore uria ruhana na tuyurie ciuria tondu ti maundu mothe turiragwo tugetikira na o mundu he kuria umite page 23 ni cia kuria America ndirerwo iyo kwari Super Tuesday ni kuga atiriri mundu gwitwo Biden na Trump nio makarwirira giturwa kia president mwishini wa mwaka uyu kuria bururi-ini wa America kuratwika mundu gwitwo Donald Trump ekugia no hotani tondu uria wari barothi wa America kuria United Nations Nikki Haley tukanugurita mukago ni arehereire riu Trump aragitugwo egangare na ni ekwendwo muno ena ndu mekumwenda ma ikwendo metikanite na Trump riu ni maga gikahana tari undu uracokerwo mubira wa gucokerwo wetagwo atia rematch gatagati ga Trump na Joe Biden na kuratwika Joe Biden ni tondu wa gusupport Mahama kiria bare no ya Israeli ri kwina andu arakaritie America nake Biden arauga Trump is a threat to American democracy. Joe Biden ena miaka 81 181 nake mundu gwitwo Trump ena 77. Is it true? Neguo guo Trump ena 77 Biden ena 81 na Trump ni etaga Biden muthee matigante na miaka na mwita ati muthee ndio no toyo gia mwita eta muthee ati muthee herera no riu andu America ni mareuria atiriri ena 81 ri na gite kinene yo ri ni ekuhotana nakio miaka 81 Joe Biden miaka 81 guko gwito ni tau 81 Raila na 79 ugo Raila gatagati ga Trump na Biden miaka 8 ni no give inactive politics when miaka ya gutire active politics Kenya digo cia ni kuri no no na America brother ya Raila ina miaka igana ni ngomenya Oburu Oginga ni we mukuru basi ucio ni muguthu ita kindu tatiga ndore Dr. Oburu ucio ni muthiangu na ita kindu Dr. Oburu Oginga ni gwetagwo senator Oburu ucio na ita kindu Oburu Odinga ena 80 ruko goru mundu ria arikana Joe Biden ni Dr. Oburu Odinga riu ri koguo America marathura andu akuru na niguo bururi uria mutongu muno thiini wa thi na we democracy ria nene miaka ndiramamakia tondu magathura either wa 77 kana wa 81 no wa 81 we giteini already no kura gutire uhoro ati we giteini no munyurwo ndagika no igwe Trump acokete na kuratwika Trump acoka ri it be a threat to democracy na kuratwika tiga ogwo he supports dictators umwe wa muthuri mundu wa thurire Trump araiga atiri wa thurire Trump ria mbere araiga atiri the Mexican border is a mess Trump ni ndegete gutire andu maringira ku atucokereria na ngatheti ya The Standard Mirror haria hothe uri karibu sana kana heke ndona message ona ka message ndoni yo ndero atiriri electrician qualified mundu thomere wira wa thitima ri ni makoragwo na certificate cia EPRA kana kibande kia EPRA koguo ungikona mundu okagwa ku atine wa thitima muria kuonia marwa ma EPRA okay niguo yakorwo ndari na morire akoda na certificate kana kibande kia EPRA ri muria muonane ringi bas tucokereria na Standard. Good morning. Yeah. Aya
icio nĩ ciathingira kama ule mwendelera Brenda ni abatia microphone yaku ile ate off ya andu maigore icio nĩ ciathingira tigana na togo kiuga ndu tondu tumwe ni funny ti kaundu koru but it is funny. Aya, good, thank you. Kabla tucoke nation haha hanini ni ndona tutinari horo wa madagitari. Madagitari marega nimekugoma kuma next week ni mararutire notithi ya thiko mugwanja. Horo ciekirwo page 2. Page 2 ni hondeto cio cire muno ni ndeto ndona cienjaga kwaria tondu no waigwa ndagitari niwe tugithia gwikora. Riu thiko mugwanja igathira ri. Thiko mugwanja ni Wednesday. Koguo tukanatinde guthie thibitari Wednesday ndagitari ndagakorwo kuo. Magwa ni makagoma tondu ni mahenetio matuko maingi. Haya tukiari horo wa marigitari he ndagitari ungi surgeon uria twarekanio etagwo Dr. Benjamin Magare Gikenyi hakona ine ho nyitete na guoko uria wakura na ikuru no murikana Dr. Benjamin Magare Gikenyi uya ganwe woire wira wa mundu gwitwo Okia Okoiti Omutata ona kene athite igoti-ini guthitanga horo wa mugomo uyu kana aca thirikari gwirongereire mbeca cia kiria cia ifande na passport. Okay na tsagite thirikari na raiga indo icio ciagirire ni kwira thirikari kuria rirutaga mbeca cia kuriha andu mishara. Very good question. Kuria thirikari ikuta mbia cia gutwakira bara mundu athi guthitanga thirikari ri ni athi ni erwo onanie tondu ni urauga magoti matikurihwo ri mbeca cikuma go cia kuriha mathini maria twenamo. Uraiga uguo na kama gwanda ngimacokete kuona content na kurumia thirikari content ira nyingi andu menayo thiko ici ginya radio ni na ma TV ni ri ni kurumia thirikari no mararumia thirikari ni kiria yikite o matira atore marenda gwikwo atia. Ukihora thirikari yako ni ururi what do you propose we do kana thirikari ikene getha tona to challenge undu cio ngene wega kumera atiriri githurano ni gia 2027 na thirikari iria ikuo ni ya President William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Githurano kiu kingi ni gia 2027 tiga ikuhwa mata mukihura thirikari simama chaguliwe. Yes mundu reta gite na karuga mahindi yo thaici roga no ti atiriu ni thirikari no yathurio ni muingi opposition ni njira nene muno ya mundu mungethaniro na ni wega muno mungethaniro wi fatari ni kuheana alternative leadership ti ko oppose kiria kia ni ugi atiriri tutingiaka bara ya Maramu we tungiaka bara ya Rami na tungiaka ya Rami ri mbeca ikuma kuna no ti kuroka ati nigetha andu merire ati ni mathuranire niki ugitaga andu tugege kuna sasa riu ni tuthie the standard mundu ndireyuria atiriri uyu urainekeriria kanyamu haha na ndiona ta inge kukamenya mundu ndangithitanga uga ni akirwo mbica yake gatheti-ini akinywa njohi nona mundu uyu no ngimurora wega ri ritho riu no rikwira nu uyu nona ritho riu na rihana ndare na kanyamu gakaranyua ri ino ni ndikugweta no ndirona tari ka whisky tari kindu ndikugweta ritwa reka whisky gatari karingie wega na ma gata dairite to wega ona ndikiragwa mai kuwe kuthagwo go kafu itagwo ugiga migotha itagwo neat and dry ugiga migotha wa migotha neat riu uyu ri maundu make ri ni megucenjia mukundere udare kundago ndungenyua thaa 11 takinyete Monday ginya Friday na ndungenyua thaa 5 yakinya ukainuka na irio kunyi yakinya thaa 5 na reuma metha-ini ugathie tondu President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua merumite keni makagwa no ginya mahonokie mamilioni ma andu a bururi ujoroge anake na iretu athuri na atumia aria matuire njohi tari thubu kana ucuru ate mundu ndari ndangamba kuroka wira amba guthi kunyua ta guku Gikuyu-ini guku kwanyu Central Kenya meciria maria maingi tuko namo nginya ona ithu andike ni uri uguthie kunyua nona njohi rendagio bururi-ini wa Kenya irehagira thirikari kana ikoragwo ya kiria maciringi bilioni 248 iyo ni ria njohi njega ino njuru irehaga mbeca irehaga 67 billion igacoka ikagira cigana na guturiria ithiko ireherio nikio ireherio tondu hatire faida irehaga tiga maithori irehete micii-ini itu na matura-ini maitu o ati ungingira guku Gikuyu-ini ndukaga mucii wina murebi mwana weremirwo wira wake ni gweterera andu aria moka itura jikia meri jikia cia kanuthu jikia kanuthu kwanja rukora chekire gutire kunywa kanuthu na gakuota ango nenda njohi gutire njohi rikoragwo ithe wa 3 quarter tani tuthi page 9 ngwera ni kunyuetwo muno Kenya
macohi mau moru eno ndina maundu maingi ona toma page 9 tukurikia na cia Haiti. Prevalence of illicit brew page 9 okay. Kuria kunyuagwo pio kuria yakiriirie ati andu acio thaici ni kunyua maranyua ona ndamaka muno Western ni number 1. Western ni ruguru rwa bururi na ukoragwo na Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga. Ikirona Trans Nzoia ni yao hau. Kuni ko njohi nyuagwo muno area illicit area Ghana ni njohi itetekiritio. Ongethie mecie ya county cio agweta. Kwa mwanake uyu gwetwa Lidi. Thaici. Hari andu 10. Andu 6 ni kunyua maranyua. Ni arefi. Ungithie Nyanza kumariganetie. Ruko ni Shangaa. Nyanza ikoragwo na county 6. Ikoragwo na Githumo, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Kou ugukora 53% ya njohi iria cinyuo kou ni macohi maya moru. Rift Valley ikoragwo na county 13 14 ndirisho ni cigana but ciothe no acionai ona kuo unyui wa njohi ni okirite mihaka 41%. Ne tuthie Nairobi guku turi guku Nairobi kwa Morgan andu ana hari 10 ni mirefi ni kunyua maranyua ni andu agutuguga tuthie kuria gichwa-ini gwa Thambo andu 3 hari 10 ni kunyua maranyua ni tuke Ikamba-ini hai Ikamba ni atuhituka Ikamba riu ni mahituka Gikuyu yao itagwo atia ya Ikamba Kalobo ni Kalobo marakanyua muno Gikuyu keherio kou 30%. No mamita atia moraga no agikulika no akoregete na Gikamba no nyusa kauke no nyusa no nyusa kauke aya Gikuyu ri Gikuyu no ndo haro eno deputy atongoretie ri ni kunyihanyihite 24%. No menya neguo mureingi koguo ri toya 24% ya 8 million people ni aige taibu tekaitha frame 24% ya 8 million ni ke 24% of 8 million dena calculator ha Kamau 24 divide by 100 multiply na million 8 million ni ado 1.9 million 1.9 million ruo gekeria ciana ri uguo Gikuyu-ini kwina ma addict makiria ma million imwe wamenyota acio ni andu magire ukorwo makiruta wira wa gukuria bururi na nikenda igaga atiri nona ndendorore car wash nyingi cia guku Gikuyu-ini car wash tumikawa kundu gwitwo saloon na inyothi na irafu andu ra marendia njohi kana ra maruta wira wa service ti Gikuyu na ti ya Kenya by the way na ndige kuhuthira kiwa Gikuyu ti ya Kenya ni andu moimete East Africa andu ngi maimete Burundi na ngi makaima Rwanda na ngi Uganda na Congo tondu aitu ne maregire mawira macio ni meremirwo aca maraiga tufeza tu ni tunini na ngi magacoka magakorwo ni akiremirwo ni ndu wa kunywa njohi utajira atiriri mundu no ume Rwanda oke Kenya utare tigiti ucio wa gukana gugacoka no mundu wirwathia ndangehota guthikange marute wira ndia kwira ni kwiremwo ni kwiremwo ni ndu wa njohi na ndiragwo ni itonga nyingiria ciene irafu na masaluni na kina kiranjira gatiriri wanegera mwiko wa mwira ni 500 ndagiuga ati ni tupesa tunini muno tunini muno ni pesa kidogo sana no kadeno ya Rwanda amira nginya 3 ni kuruta wira tondu ukita guku ni thina Mugikuyu ucio urarega 500 ri ona itumbe ndangenina ni ahinyarire ni kunyua no this time gutinyuagwo njohi ona ngari ici wa mwira thambie na nitukore twariria na kaitu na ile twaitu ithu twana mawira maya Kamau nginya kware ni turutite mwanake waheo machine uthambie ngari wari huori rucio roka bado yes ruma nari ho ine uraye mundu nginya wira wa miako agoka umuthe mwamuriha Saturday tondu marihago Saturday thaa 8 ndukamuona kiumia kiu giothe ukamuona Wednesday ciathira arokete na gakofia githekithagia rucini wamuria kari kurari ni kurita gitara iguaga wega ni kurita rakademere ndirakena muno ni deputy president na thirikari ni undu wa kuhurana na njohi tondu turona njohi tu implication yayo ari mundu gukoma mutaro no implication ya ginya social life ginya ugura iguaga deputy akiuria atiriri guku ginya maternity ndirere raruta ragia kwa yake utakire cio tarakiria guku tire na thari itire ciana araugire ndagetekera tukoigaga ati twaringi ni akugitira
ruriri ni akugitira generation ici njohi na momunyitirire chithire ni nyu iria njaga anake ni marafutwo mawira magatiga mundu agatiga wira mundu akaremwo ni kuruta wira no ti ati ndari na githomo gia kuigana ni kuingira unyuini wa njohi ya ndogogio ni etire mwana ati mere dana rogota anake mutaro tuthie page 6 nega wathi kwa mundu na ya thini ndari ni yo makunyua na nginya gwithamba doi mai niki ona kuri ataki kihota ndakora matakini na gaitumbe ona atagi kirire itumbe ne ndaga riri ni mari yake sabaci gatukanio boco-ini ndagiria na sabaci nigetha huhuye pio nigetha hote kumeka ati ona gathufu ndanginyua ndangihota katari njoicio ni ithire guku gwitu turi kina page 6 munana ni yoka munana wa kuria fahari niwe twina kena gukora memerekia murihire ni ndamuona ingera na mururumo munene ma ndamenya migunda ni mukwendia na ndakwira ni ahananagia mundu gwitwo Johnson Sakaja riu angikoi muthigari wa GSU muthigari wa AP muthigari wa anti stock theft wajia kwihariria tondu ni kukuyo thigari ngiri imwe citwaro Haiti makarwe na mikorere aturonire na iretwo batongorero ni kimundu gitagwo barbecue ni kuga gucina kuhehia tiga kwendia guoya igwe members of the G9 gang coalition led by Jimmy kwaje tagwo Jimmy aka barbecue moyo kuhehia aya na no marathire marata wabe otale tareketo choke Kenya behutiria ndu horo wa Haiti ya hairwo we yathi tene muno na kuma 1890s ni mahota mundu witao Napoleon koguo maragia gifaranja bururi wethe na muingi muno na ndeuria atiri na nina gitio kinene muno ndeurie America na ithu ni amakuhiririe Haiti ni America na matingithie kuo Pofrima West Africa tondu kwa andu aingi maimite West Africa Senegal na kiri magitoro kule me slaves ri na ni ubaragia gifaranja ri ni mamakwiririe gutukira ni acio a West Africa fair enough ni twathi kumateithia haro yao andu aya guku kwao bururi wao president wa orokiri aroragirwo ko Paris ni ya Port-au-Prince irokiri ararutwo ku aroragwo ni ito icimite bururi wa Colombia cintanire na ito ici Joroge ito isi tire guoya matire guoya ndura muno na bisha umako na micigere menene kihe kiuria wori ati America irarega guteithia niki tondu America ndwe gitonga giitura na muthini ateithagio ni muthini wambe umenye uguo tariu andu aria angi megutuma thigari ciao tondu to Kenya turi ni Chile Chile ni Chile na Korea South America no athini otaithio poverty Jamaica wafangi ona ye mafururi ma poverty stricken backward nega kiwa ni poverty stricken Grenada Paraguay Burundi imanye Burundi Chad Nigeria na Mauritius Duthi tugoteithania na Caribbean community togu wago ta Jamaica Bahamas Guyana na Antigua na njira nguhiri mafururi maria mathinire marathi guteithia muthini wao tondu taruri tutinaigua Japan tunaigua metagwo G8 no igua Germany Britain Italy France Japan no Spain don how no Spain don mafururi ma matogu ni hari tondu mafururi maria mathe ni hindi ya athini kunyitana mateithanie ni muthini urathi guteithia muthini mwenzao turekeria hau kama na ndu cio no atuma njigwe ndaga hinya ndukorwo ni hinya wa githinji ino ni the ya Ngai ukirwo ni hinya arabu turekeria hau tondu ndona Benson munana wa Fahari Homes guku nigetha twandie mugunda ucoke wetha igiri we nao ni tha igiri tukona Charles Munyui tutenderie riuci cia njohi wega Charles Munyui ni wakuma Kiambaa Kiambu how coincidental is that name ona iyo turakiri na Munyui wa njohi mundu etagwo Munyui wa njohi na ndanyuaga ritwa ake ni Munyui baba agetwo wa njohi ndogetwo Munyui wa njohi na ketagwo Charles Munyui one no ni ritwa ti Munyui ndanyuaga in fact the last time twali nake handuri ndonire agetia dawa nona i dawa na iyo dawa iyo ndio niliona tau ni tore riri ungetwo bogo na baba anyuetwo nyamu bogo wa nyamu ona kana nyamu wa bogo ona kana wetwo nyaga na baba anyuetagwo ngige kana ona kana wetwo ndegwa na baba anyuetagwo njeru
herbo rwa gikamba rwitagwo mbiti wa Kinziloi ruhe mundu character witagwo Malombe wa Kalondu Malombe wa Kalondu ri ni ta ng'ombe ya kagondu tondu Kalondu ni kagondu na Malombe ni ng'ombe Malombe wa Kalondu aya yugikorwo witagwo Kanoru na babanyu tago Gatungu aya Kanoru wa Gatungu wa mbari ya Muhinja kirikirie